akula tondu ringi flight engineer ni ariganagirwo agekira maguta manyinyi uria mekwendaga kurandi ugakorwo ringi kwina mwaki the flight is diverted to the next nearest airport riu muthire ngwiciria cai wa kundera tondu angikorwo he mundu kwenda ku dispute age yakwa ngicaria mama ni ndamenyete miaka riu gathemba ndangikorwo he authority ona Stacy ndangikorwo he authority ya ku dispute my estimation of the age those years. Utiari birth certificate icio utiari birthday tunyeni tuoka niguo andu marateng'eririo ni gwikaga birthday every year. During our days ciringi acaragio ndakwirire twakuaga ikonia ria makara kuma kuria Forest One kinya miarate na ciringi 5 ndakoria tere ndio gwikira grade nigetha ikare wega atere roja ati umuthe tuhiana ndege nyihitie maguta na niguo tumana cai muingi roja shuari ndimionete othe tondu riu uri ego we online we live ndikire na radio hare ndakinyito na riu ndiugire kwamba kurora Rosemary no ihahaja oiwa gathemba ni ara dispute miaka ya mori ni arenda ku dispute na nie ndathie gucaria kuria ikamba mori na ona ng'ombe ukigura ni roragwo magego kana ni mamunyuku na ruhia ukarora uria ruthiete rukaitwo ni miaka. During our days there was that aspect of trying to assess the age of the lady. Hede okay assess wonete na igana tudakire kuma 2029 yuni ara kinwale na 20 area ina yori ugasi 6 is last ikuhenia kiredi na joba kaba uge roughly approximately estimated yakune igana ibu gi estimate yo mundu areire 60 kidu 66 Kemutete ne 5 senior kuyu mundurume akoragwo ahead agiriire gukorwo akiringa mori na miaka 5 guthii na hau iguru acha gutwikaga wa muringite na gibawa ate ugite wari cukuru university niki wacereirwo ni kugia mutumia nirukungurukagira mundu guthii uruti kwenda kwa mundu ni na no kurathio na riu na kwari uguo kuma tene kinya ona gathemba ucio ni gukwira angiiga itheru thi na mitheko niego ikakiria profile ya hau itura ria gwake akwire ng'ania twathomaga nake rukungurwo mbukiire hana uguo ndakiaga kiria data tondu mundu chap ni ngoragwo na raw data data ya twana ni area raw data ni ria takwiraiwo chumbika na kiria bidari. You know, some of these terminologies in Mokwedo Mudimu Kimenya, when you hear somebody is having raw data, Aroiga, ya kedio geriru, kiria. Bidari. Kana bidari. Nikedo kiwa. Ubuka could dispute raw data, but we want to watch raw data is like an authority. Roja, you know, you are a dangerous Kenyan. I have my IQ has always been high, and you know it. Yes, that's that. Na kegwarire amurioge ukuru-ini guku kianda as you age is when you now ona njohiria no ugaga ngagude ni ngando Zaidi kiragwo bare ozini the older the wine the sweeter na niguo koragwo hiuhite ndirona thimu igiuka haha kuma na kuria Naroko kunjiranga ni maraigua kai ujikirite rira-ini ndo wagire kamutuo kaumwira gathemba. You know when you tell somebody to come with your ni ukomu prepare nigetha akahota kumenya ciugo irie kwaria onie ni ngikoragwo njungite miario kwenda uri ukande njorua utakuhenania nginya miaka nginya uria wari ko tariu githete utirari kuria PCA ira
na nä kå renda gwakwo rä u ndarå wa warä ti ndä rakora nyeni cia Kenya shilling gå tirä andu ndä rarutire $100 $100 u andå a PCA nä megå thiä gå cenjia magä banking megwä ka raini ya foreign currency na aya angä kä rä ndä kä a Ngai icokanä rio ni Kenya shillings rĩu ona tero ũrĩa ũkũricimie kumenya kĩbĩbĩri nĩ kũrarĩ mũndũ wĩna ndora tondũ mũnene arakĩrĩ kuo mũnene ndĩrahakaga maguta by the way no ndiũĩ kana nĩ aramenyire ũrĩkũ mũhaka maguta ĩni rĩu harĩa arathiĩ haroka na kĩrĩa na US dollars ona aya ona kanitha nĩ macokaga mageka kĩrĩa macokanĩrĩria nyeni mũinũka rĩu icio gũtirĩ mũndũ ũngĩcioya tondũ ũgĩthiĩ ku exchange no nginya kũmenywo nĩ kũ cioima mũndũ wa gũikia guoko hau kĩbaba-inĩ kĩu arute atĩ akagũre mandathi mĩharatĩ ekũnyitĩrwo hau ta gĩtono ũrenda kũhaka wa Mũnyoro maguta ĩni amenye kũu gũtirĩ ngĩa mĩharatĩ you know nä gå kå ngå rwo mbå kire gaitå takä rä andå twä kå nene må no na manyoya na kä rä a na paireto we nä å ronire wa Mũnyoro ona handä rakä må nengera nyeni ndä rakä må nengera platform-inä haiya no ndanamenya twä naniä ndigä kä enda gwä ka atä kwä ra tå rambo ngĩronio tũgĩikũrũkania irĩma cia kũrĩa Gatemu kĩmũcũ rĩu nĩ ngĩũka ona icio gũkomerera ũrarĩ convoy-inĩ ĩni njakĩtie matawa ma mbere mũthenya nacio ngun cio ngoro irakuhĩ imenyerwo nja nĩ ekũimenya gũtirĩ irakuhĩrĩirie ũndũ ũyũ athiĩagwo na mĩcinga ĩrĩ atĩrĩrĩ no thabarĩ rakĩrĩ njega kũu maraiga atĩa nĩ maraiyũkia thirikari kana me mwena ũrĩkũ rĩu gũkũ we nĩ ũĩ kuma 30 years ago rĩ ona ndwarĩ anga mũciare rĩ Moi ndokĩte agaita kĩrĩa agaita itingĩ kũrĩa mĩharatĩ Moi na it was a by election ya kĩrĩa ya Joe Maina maendeleo. This is the first time people tasted how pilipili tastes in Kenya. Yes. You know, the pilipili remains an iowa of USA balancing the politics of this country. Yes. Tondũ nĩ kũrĩa pilipili ĩrĩa ndũrute ĩrĩa wĩkĩraga irio-inĩ. Rĩu marenda atĩa kũu? Matirakiuga tũthiĩ kĩrĩa Chamachi ndĩgũtinda ĩkĩgarũrania. Nĩrĩo ĩrutwo ĩ njĩthĩ. Ndirenda kũgarũra Chamachi. Mena ũru mũingĩ mũno. Na Chamachi nĩ ũĩ ĩngĩaga kũgarũrwo ndĩngĩkĩrĩka wega. Tutiramenya ũrĩa gũgũikara. Marenda Chamachi ndĩkagarũrwo. Matirenda ĩgarũrwo. Nderutwo hana ũguo. Na nĩ ũĩ mũgambo wa mũingĩ nĩ mũgambo wa Jehova. Ndiramenya ũrĩa gũgũikara. Twegeire rũthario-inĩ. Kwanja rũrĩa wandeheire rwĩna cibungo ndainkĩrĩa mũno. Yahota kũruga. Holy Mary, Mother of God. Ũraruga atĩa? Holy Mary, Mother of God. Rĩu ndarutĩirwo ting'ang'a kwa ĩyo yakwa kwanja nĩ wĩkire wega mũno. Kũu nĩkuo ndabatithĩirio way back in 1963. You had a mission. The Holy Ghost mission. Ũraiga Holy Mother of God. Ciari wa Jesu. Tugacoka tũkoiga mea kurupa maxima kurupa nĩ wĩhia witũ nĩ ithuĩ twĩikirie njogu. Twĩ mũndũ wanyitirwo na gũkũ Mũnyũnjũri. Mũndũ aroka na kĩthĩrĩrĩkio akaingĩra Prado agacoka akaigĩrĩrwo hurumbarũ agateng'erio na andũ no maroiga hallelujah. How do you blame somebody when you do those blunders in your life? Atĩ mũndũ aroka na ndege. Eni akinya wa kĩrogo agakoya Prado aikũrũkio mahara. Akaigĩrĩrwo. Agakora Prado akĩrĩa hurumbarũ. Kaigĩrĩrwo hurumbarũ na ithuĩ tũkahũra hĩ tũkiuga ĩyo nĩyo tũkwenda. Wacoka kũ blame mau. Rĩu mũraria Gĩitariano.
Eu no nginya uge mea kurupa mea maxima kurupa. Niwe hia wito Jehova tuiguire tha. Ithuĩ ndungata ciaku cia kĩanda-inĩ kĩa maithori. Tũtikũgarũra cabaci. Reke yume. Rĩrĩ ũguo. Kĩrĩ ũguo. Mea kurupa. Roja kana wahũthagĩra karaikũ we. Forest One kireti kĩrĩa nĩ ũngĩahotire gũkiuna na mĩtanda mbogo ũtarĩ kĩrĩ. Ũtarĩ karaikũ. Ũrĩte squad. Nginya ũkamenya na nĩ ũikaraga mĩaka 30. Ĩtarĩ ũma mũtwe. Ũrumuka. Ona wahutagia ya mbegũ. Ya mbegũ ĩtũrĩkagwo ũguo nayo ũgathiĩ ũgatheria kĩongo kĩa mbũri ũkanina gĩothe. Ũngĩmenywo ũtarĩ na nginya maitho. cinaga ini gũcũna. Ria gĩgĩcũnaga ini gacũna rĩngĩ ũgacokia ũgacokia kĩrĩa. Cokia rĩtwa. Reke tũkũhũrĩre. Thengio mũno. Handũ maingĩra haha. Ndakwama hau ha mea kurupa. Angĩkorwo nĩtũgathiĩ kũrara Thursday no ndĩrenda ndute. Nĩkĩ Italiano. Mea kurupa. Atĩ nĩ wĩia wakwa. Mũndũ araingĩra kĩbĩrĩrĩ kĩa jeshi. Akaigua gakuo na Brando. Atĩ akahutio Lexus. Akahagĩrwo wheelbarrow-inĩ. Mũkauga hallelujah. Ona we tũrenda. Ũmũrenda kũruta cabaci. Tarĩ karũre. Ndĩkagarũrwo mwena ũcio nginya yume ũguo ĩhana. Thĩna mũingĩ rĩ, andũ arĩa mahũthagĩra karaikũ no igaikara mĩaka igana. That